Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo Jaylan Njoroge aumire gwa tatawe kũrĩa ahĩtũkĩire akiuma thukuru erekeire mũciĩ gwa cũwe. Rũgendo rwake rwagagaire thutha wa cũwe kũhũra thimũ akĩũria nĩkĩ acereirwo gũkinya mũciĩ na harĩa erirwo nĩ aimire gwa tatawe. Thutha wa kũmweterera kwa mathaa maingĩ, cũcũ wa Jaylan nĩ agĩire na kĩagago makĩria, ũndũ ũrĩa mathitangire ceceni ya borithi na mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩanjia. Nikauliza, "Jaylan alitoka hapa saa ngapi?" Wakaniambia Jaylan alitoka around 6 6 6:30, naona jia jioni. Then mimi nikarudi nikamwambia ni sawa. Around kitu hiyo ilikuwa ni saa 1 vile mama alinipigia simu. Nikafika kwa nyumba saa 1:30. Around kitu saa 2 ndo nikapigia mum after kupata information. Nikapigia mum nikamwambia, "Hebu uliza jirani kama muona Jaylan." Unaona? Mum naye akaniambia acha nipigie mama nani, mama Miriam, aulize kama ameona mtoto. Thutha wa kwaga maumĩrĩra gũgĩkinya rũcinĩ, nĩ mandĩkire imenyithia na oho kũmwetha cukuru kũrĩa athomagĩra na thibitarĩ-inĩ ya Mama Lucy no matigana gũteithĩka. No thutha ũcio nĩ macokire gwĩtwo mathiĩ marore mwĩrĩ wonekete wa mwana mita nini tu kuma kwao mũciĩ akuĩte, na makinya kĩeha kĩao gĩkĩongerereka thutha wa kuona mwĩrĩ wa mwana wao ũthecangĩtwo na kahiũ moko na nda gakaimĩrĩra mũgongo. Kifo hiyo, mtoto alikufa kifo painful na ni mtoto mdogo, kwa sababu kulingana kwa struggle na alikuwa na struggle, alikuwa na visu mpaka kwa mikono. Na hiyo kisu alikuwa amedungwa hapa, haikuwa kisu hiyo peke yake, alikuwa na kisu hapa na hapa, na hakuwa na viatu, so ni kumaanisha huyu mtoto alikuwa na struggle. Kũringana na cũcũ wa Jaylan, nĩ amwĩrĩte hena mũndũ ũrenda kũmũbundithia mũbira na arekũĩra nĩho mwana ũcio aingĩrĩire mũtego ona gũtuĩka ndoĩ nũ. Siku ya nini ya Thursday aliniambia kuna mtu anasema atamfundisha mpira is football. Sasa hiyo sijui kaa ndio sasa labda alikuwa na mtime ama ni nani na hakuniambia ni nani. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, aikari a gĩcigo gĩa Kamulu nĩ mahoete kĩhoto kũrũmĩrĩrwo, makiuga ciĩko cia ũgeri ngero wa ciana gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ciambatĩrĩte na njĩra nene. Kitu tu mimi naweza omba, kama kunaweza kuwa kuna venye tunaweza pata justice ama tunaweza pata any way ya tunaweza jua nani alifanya hivyo na ilifanyika kwa nini. Ribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.